muthi na ira ni tondu kwaya gukorwo kwina maundu meru meguciarwo o muthi uyu na ni twihokaga no gukwagira o muthenya oro muthenya twikaraga na mwihoko na gutiri undu muru ta mundu gukorwo akiaga mwihoko ona kungioneka ta gutumanite muno umaandito ni ati no kurithireruka tuna muru wa cira athiine wa studio citu nio makigeithanagia wake aio wage tata wage susu wanyua na ni wega muno makiria na ni tugukorwo tugi ona ngeithi cio ni turikinya ha tucicambwe ciothe njogu kwerwo atia riu ni je gukuragia ni wi mwega riu ko ni je gukugeithia atia tugeithanie uguo wi mwega cio ni nyingi na ni nditu na ni ndikiru no ndaigua monania kiuria githaka muno kia niki ikoragwo muno Nyeri handu ha Murang'a kuria gugituika nikuo kihumo kia Gikuyu ngwiciria ni turietha athuri aria mena utauku mukinyaniru makiria wa kirira kiu nigetha ona magitwire wega ici cia andu ari kare mweri ni iriku njega muno kuhuthika kabisa. Thank you. Ho matuko no kure gwitu tukihuthagira icio cia okone ta mutumia wa rika ria mami ndage tutingithi kumwira gukihana ata kana hoe wakiuga atia gumugeithia wa kia maitu gumugeithia wa kia maitu na kiaga kwira wa kiawa yes ni dasi we ndakaga tu ngano icio cia kiria na nigucokereria ndimuka ndimataririe wega ciothe ni ndirarikana hende wekaga uhoro wa unduire ngwiciria haria kucokereria ri wambirire na ngeithi icio na muno makiria kimwe ndirenda ukinyire ni riri tungikorwo ni nawe tuguranite kundu kumwe ri tubatie gwitana atia riu ti ngeithi no tubatie gwitana atia he handu njiriga kwirwo ngĩigua gĩtarĩ gĩthaka mũno ngĩrirĩria gũtaũkwo makĩria kĩu na nĩ ngũria ndauma haha kĩu rũciũ ngakorwo ndĩ na anja kabisa. Asante sana niĩ ndĩ mwega na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mweka wa gũkĩroka haha kameme-inĩ ga kuona kũrĩa kameme-inĩ ga kũigua no tũrahe andũ mohoro na no tũragĩthiĩ na mbere gũtungata o ũrĩa kwagĩrĩire na kũrĩa nakuo Ufanisi Beauty College tukikoretwo na ihinda riega na muthenya wa Friday hituku twari na ihinda ithaka twanyitanĩire na aruti wĩra a PBB Gala mare na Gala Night monanio ma maundu mothaka tugitiga kũu gwakĩgĩa na Mr Admis PBB riu ugemu wothe ũrĩa wabataranagia kũu wekirwo nĩ Ufanisi Beauty College arutwo nĩo makinyitire itemi riu na kwari na ihinda riega na nginyĩrĩirio hau ndagweta PBB njĩtĩkĩria he ndũmĩrĩri ya macakaya Evangelist mũrata wakwa Luce wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Mzee Bernard Mburu wa Wacori ũrĩa ũgakorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ igongona rĩgakorwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũthithi mũthenya wa rũciũ wa Evangelist Luce wa Ngũnjiri nĩ ũkĩoĩ agĩkoragwo akĩmemerekia tabarĩra itaha rĩa muoyo kũrĩa gwa Kameme FM hamwe na nyũmba yake yothe tũgakĩmũhe ũmĩrĩria Ngai akĩmwĩkĩre hinya nĩguo tondũ nĩ ihinda iritũ mũno makĩria nĩguo mũthuri ũcio ararĩ na mĩaka 91 andũ aingĩ no makiuge nĩ araikarangĩte no nĩ ũgũkora harĩ andũ arĩa me hakuhĩ nake na mamũkonie matingĩkorwo maramũiganĩte kana maramũiganĩtie tiri mundu ũngĩigania ithe nonga mundu ũtenda mũciari nĩguo na ũrĩa watigwo no iguaga ithenya rĩrĩa atigwo nĩma kana rĩrĩa rĩagĩa ho marokĩgĩa na kũũmĩrĩria nĩguo rĩu mũthenya wa rũciũ nĩ ndĩragĩtanya Ngai anginyanĩrie nĩ ngagĩkorwo ũmwe wa angĩ arĩa makahota gwĩkinyia mwena ũcio ndikũrĩa kĩgumo Mũthithi kĩgumo ni kwagĩrĩire mũno makĩria tũgagĩcemania na andũ aingĩ nginya mwena ũcio na nĩgetha ũndũ ndũkoragwo wĩ wa mũndũ ũmwe nĩguo na andũ manyitanĩre makĩrĩ hamwe karibu sana. Asante. Nĩ wega hena ndeto nyingĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere no ndambia ciambĩrĩria thaa ici nguona nĩ thaa cia ngathĩti Kenya mbe tũthiĩ wambe stick to the straight and narrow Gĩtombe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ngathĩti-inĩ citũ tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily tũkwambĩrĩria na karatathi ka namba ĩmwe na gaka kararia ũhoro wĩgiĩ mathaa na mahinda marĩa maheanĩtwo nĩ Raila Odinga
kuri thirikari ikorwo igũithĩtie ngarama ya mũtũrĩre na nĩ ihinda rĩa thikũ 14 tu ikiheanĩtwo. Mũthenya wa ira marakĩrĩ na mũcemanio wa mahoya kũrĩa Jubilee Gardens iyo haha Nyairobi kũrĩa marakorirwo magĩkĩiguithania atĩ nĩ ndukũ 14 tu iria marakorirwo makĩnengereria thirikari ikorwo ĩgĩcokia thogora wa mũtũrĩre thĩ, okorwo ti ũguo makorwo magĩtia mũrũrũngano thĩinĩ wa bũrũri wothe. Nĩ ũndũ ũrĩa President William Ruto arakorirwo akĩnyũrũria na akĩagira kĩende na kuga ithuĩ tũtirĩ andũ a kwendagĩrio guoya o mweciria gũkĩra rũcinĩ atĩ mũgatwenderia guoya tũkaũgũra. No ti rĩa mbere mũndũ gwĩtwo Raila Odinga gũkorwo akĩheana ultimatum ta ici, na no tũgweterera tũkĩone ũrĩa ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩkĩgariũra Njogu. Nĩ ũhoro ũraugirwo mũthenya wa ira Mheshimiwa Raila Odinga atongoretie atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Azimio kĩharo-inĩ kĩa Jivanjii kũrĩa maraugĩte kana maratabanirie mahoya na maragĩthiĩ na mbere na mũcemanio ũcio wa kĩũteti, maũrĩa mũno magĩtie maugĩte nĩ mahoya ma kũhoera IEBC. Ũngĩririkana kĩhumo Thursday rĩa twarĩ haha nĩndakwĩrire gwĩtia mahoya macio nĩ gacĩra kawara ka Mheshimiwa Raila Odinga ga gwĩtia mĩrũrũngano. Nĩ wakĩona ũndũ ũcio nĩ wekĩrwo mũkonde thikũ 7 thutha ũcio tondũ nĩguo arakĩũkire kuga. Koguo gwĩtia mahoya kwarĩ gacĩra kawara ga kũ-introduce mĩrũrũngano bũrũri-inĩ. Mũkana ũyũ Mheshimiwa Raila Odinga araheanire niĩ ndĩrawona na mĩena ĩrĩ kana hakuhĩ ĩtatũ. Mwena ũmwe ndĩrawona naguo ndĩrona mũrũgamo ũcio wĩiyũrĩrĩirwo nĩ ũhinga, tondũ ti hĩndĩ mũtu wagĩa goro. Mũtu wagĩire goro kwa ihinda rĩu ihĩtũku nginya hĩndĩ ya gĩcunjĩ kĩa mũthia-inĩ kĩa thirikari ĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga arĩ mũrata wa hakuhĩ wa President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta. Tũtiaiguire agĩtia mĩrũrũngano igũrũ rĩgiĩ mũtu. Ona mũrũmĩrĩri wa ngwatanĩro ya Azimio ũrĩa ũtarĩ na ũhinga no etĩkanie na niĩ atĩ ti ũhoro wa mũtu Raila enaguo mũno. Ngakĩona ikinya rĩu rĩrĩ ikinya rĩa ũhinga na rĩrongoreirie gũtake advantage ya situation ĩrĩa ĩkuo ya gũkorwo bũrũri ũgũmĩirwo nginya nĩ kĩng'ũki kĩa riũa na moritũ mangĩ maingĩ marĩa macũngĩrĩirie ngarama ĩkorwo ĩrĩ igũrũ. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ndĩrona kĩrĩ gĩko kĩa ũhinga nĩ gũkorwo araetia mũrũrũngano rĩrĩ mũtu rĩu ũrĩ 190 ĩrĩ o igũrũ, ti kuga atĩ nĩ ũgwĩte wega, no ndetirie rĩrĩa mũtu warĩ 230 na 250. Nĩkĩo kĩratũma njuge niĩ hakwa ndĩrona gĩgĩko kĩa ũhinga na kũgeria kũhũthĩra situation ĩrĩa ĩrĩho ku advance agenda ya kĩũteti. Mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ ndĩrona na mwena ũrĩa ũngĩ na mwerekero ũngĩ wa atĩ nĩ harĩ kaũndũ Mheshimiwa Raila Odinga oĩ arenda kwĩguna nako. Na kaũndũ karĩa oĩ arenda kwĩguna nako nĩ atĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie na ithĩi cia mũtu na onjoria angĩ makorwo makĩingĩria mbembe na indo ingĩ cia kĩmũthingi na thogora wa thĩ kana matekũrĩha igoti nĩgetha indo ici cia kĩmũthingi ikorwo ikĩgwa ica-inĩ ikuhĩ. Na tondũ nĩoĩ kaũndũ kau, nĩoĩ ũhoro ũcio, arenda kuona ũrĩa angĩguna kĩũteti na gũkorwo thutha wa kĩndũ mweri ũmwe ũkĩte nĩ kũratanywo angĩkorwo ndũgamano ĩrĩho ĩgiĩ mathogora na profit margin okorwo nĩ gũkorwo yeheretio. Kũngĩtuĩka mũtu nĩ wagũa kumana na ikinya rĩa thirikari gwĩtĩkĩria kũingĩrio kwa mbembe hatarĩ na magoti, nĩ ekwenda gũkeguna na ũndũ ũcio kuga nĩwe watindĩkĩrĩirie kũgwa kwa mũtu. Rĩu ndĩrakĩona ũndũ ũcio na mĩerekera ĩyo ĩrĩ na niĩ ndirona nĩkĩo gĩatũma njuge harĩa mbere niĩ ndĩrona ũhinga tondũ ti hĩndĩ mũtu wagĩa goro. No okerio ũhoro wĩgiĩ gacira gaka ga kũingĩria nĩ twĩrĩtwo I think ona kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ gũkũrehwo andũ nĩ magwĩtĩkĩrio kũrehe mbembe gũtarĩ na igoti, na ndiĩ ciatuĩka nĩ ta nĩ cigana igũkorwo igĩũka kana irio generally nginya mũcere nĩ warĩ ũkorwo ũgĩũka no ũkĩamba ũkĩgĩa na ndũgamano kĩdogo nĩkĩo andũ na hamwe magĩtetega mambe magũrĩrwo mũcere wao. Na ũguo agĩkorwo ũndũ ũcio ũkĩrĩ oroho rĩngĩ mũno akiuge then
aiko gutirigie kwa Raila Odinga niguo gutuma thirikari yeke mituki mutu ugiera ithi tondu tugo tuigane ati 180 ti andu ingi mangi afford mutu o muthenya na actually mo ni uragia thirikari ira kurehe indo icio ona ihenya niki nigetha mutu ucio kiumiro kone igana andu muturi uthie na mbere ho gutekumakania no kana uretia kana Raila Odinga kana no ungi uretia ndeto iyo hari bata na ingi na huo mwena uri ungi thirikari itigirire ndineneana kuri Raila Odinga kiuteti hari uhoro wigie ngarama ya muturire tondu language iyo yarambiriirie kwaria ni ruthiomi rugukorwo rukiendeka ni andu nginya aria mangitwo anyiti mbaru thirikari language ya mutu no hinga kana tare no hinga ni language igukorwo ikiendeka na ni wega thirikari hau yugite ni itikiritie kana toi ni itikiritie gukorwo gukiingirio mbembe na indo ingi cia kimuthingi gutari magoti niguo kugeithia ngarama eigirire gutigirira undu ucio ningi nduranyitwo migwate ni onjoria a kiuteti tondu uhoro mwe wa kwihokeka ni urauga onjoria a kiuteti but some political players nio maratuma undu ucio wikururie ni gukorwo ni mathiite makegwatira license cia ku import makagea na marua ma ku import indo icio itari na magoti handu ha license icio ikorwo ikinengererio na ithei riu gukambia gukigena na ngimaraheyo marua macio magatuika matiri na capacity njega matiri no hoti mukinyaniru wa kuhota kurehe riu acoka agathii na license iyo kuri millers na wathi guthii ningi kumwenderia kana kumwira uri ukwenda mugayane faida undu ucio niguo ningi ungikorwo ukihingica no tuike muhinga hari itanya ria thirikari ria kwenda kuguithia ngarama ya muturire actually otogo oigari ni ati ruthiomi ruru Raila arambiriirie kwaria no ruyukio na ihenya yes tondu ruria ruratumaga orirwo ri no rwakuga president ari wa afisi kuringana na watho no agicenjia tune kidogo riwekire horo wa cost of living gucie oni undu ugikorwo ringi ugi tondu no guo urarutire uratumire Uhuru wa Kenyatta ahurwo muno akiuma wa afisi ni tondu rio muturire akorirwo ambia kwambatira nirio mutu wakorirwo wambatira matwira ni Ukraine turoria Ukraine ikiri Kenya na thaisi okay o maundu macio ni mabwa maria marakocio umuthi koguo ni undu umwe onayo thirikari yagirwo kurwe kihugira ni tondu mahota kwihovanerio o makihuraga githuri exactly nironire muthenya wa ira aria marari na Mheshimiwa Raila Odinga haria Jivanchi ni marari na thufuria amwe ni marari na thufuria maraguthaga kaundu karia twambirie gukona na Mheshimiwa Jeremiah Kioni uria mwandiki munene muthagathagie wa kiama kia Jubilee kungituika mirurungano yukite ni turionaga Raila Odinga onake akuite thaburia kiguthagutha ruthiomi ruu no runyite thinga ruthiomi ruu rwa uhoro wigie gutindikiriria uhoro wa ngarama ya mutu gucoka thi no nyite thinga na ni thirikari ndibati kumenya kana kwihuga ndikeneane moko-ini ma Raila Odinga kiuteti ingicererwo ni gwika mitaratara ino yeraniire ya gwitikiria kureha indo cia kurio kana indo cia kimuthingi na thogora wa thi kabisa thank you ni karatathi kana ba inya ni kodetwe no ni tabruketio na njira ndaya tugithi na mbere na kumulika rivoti ingi no wega ngumenyithie wewe na mwako na riu ona ni kuhita urenda gukorwo kigita ndenda gukumenyithia na kambuni ya Penta Mabati Factory ino ni kambuni ihetwo ngerenwa na igatongoria mwena ithia wa real estate ihetwo kiheo kia Excellence Award 2019 it's the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mena mabati maikiro kia iguru warranty ya miaka 15 ngeja 20 ngeja 28 na warranty ya miaka 10 ngeja 30 mena mithemba ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta cover na corrugated na mukana marangi matiganite ni mathoreka kuringana na iguru kwenda umahe githimi giaku ni tondu wa kurigiriria kindu twetaga wastage wale 50% deposit issue gyo kareherwo wala na mabati ginya gwa kuja na issue gyo gakirikireria no uriho kahora warikia kuriha urero mabati na gutiri na marihi ma transport aria hothe ukiri mariria kwitukira namba cio cia thimu ni 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 kana kwitukira sales@pentamabati.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta aniria nao nigetha korwo kigira mabati magikiro kia iguru na ndukeri ronari
gukuririkania ndagika 30 ciukite ni gukorwo gikunengereria 300 nä kå hä tå kä ra 570 na rä kiugo jaza 99 ngone 300 570 kautire marä kiugo jaza 99 å korwo å kä hotanä ra 300 tå gä thiä na mbere na riboti ingä karatathi ka namba icio inya njogu ndeto ciä haha ningä ciä kå maka makä ria Auditor General nä Nancy Gathungu aroiga tafadhalini ma ona mwaiya investing gå riu kuringana na ndeto aroiga atiriri mungiia tu na mumenye ni muguthie mutari aheririe na mbeca icio muthi karatathi kana ni uria haria aroiga atiriri mu invest kuku nigetha tugithie na mbere na gwikoria if you steal it from Kenyans invested in Kenya na gwiciria ino no tugitheke no ni kuonania haria tukinyete njogu o tukiugaga ngarama ya muturire o tukiugaga gutire na mbeca ni kuonania ati Nancy akiaria ndeto ici ni ati ni igukira ni ikirite kahinga ni ngeruku ari umwe aria mahetwo igiriki wa kuriira uhuthiri moru wa kigina kia muingi kana na uici wa kigina kia muingi akinyite hau hakuga basi ona mwakiia ri mutigicie huthirire guku ni kionereria ni kiati hari maundu matathiite wega kana matakoretwo magithio wega muno makiria hari uhuthiri wa kigina ngaririkana handu ndaiguire andu angi makiuga ati mundu mwe gavana umwe wa tene itekugweta no agicigo kiriku ati ni mwega ni ati ni investire county-ini yake muno ona okorwo ni kwerekanire niki ni kubora no ni investire county-ini yake muno akiinvestire wira wi wake riu maundu-ini maingi yes akihingura mabiacara maingi county-ini yake riu mahana ta marakiuga ona iare ni agicicokirio ku guku o mucii handu hasi tuteithie ni IS muteithie ithuĩ twandĩkagwo wĩra niu ni taguo ngwiciria riu ni governor wagirwo kuramata indo itukinyire mihuko-ini itu no riu ri aya akama beturu aya akama supermarket riu ri abatia manyumba atigirwo tugukiuga riu ngwiciria gitumi kia Nancy Gathungu kuga uguo ni gukorwo ni kwirikanaga amwe aria mahotaga kuhahama kigina kia muingi ni undu wa kugeria kuhumbira makinya kurindania makinya merikanaga mahithagia mbeca icio mabururi ma nanja na muno makiria mabururi maria matari na mawatho manyitu wega nigetha mbeca icio maka-invest na kou nigetha matigaikio ngono kana matikamenyeke naruo riu mugererie riu moe kuria magerageria irauma guku igathie wetha ci mihuko kana ciiki irauma guku igatamba na ndege igathie tondu waya na bengire ni ikuoneka uria iragithi na muno makiria ringi makicioyaga cie madora koguo igene ire dora ikio turero nginya riu thaici 130k tondu ikihithitwo ni andu nginya manyumba-ini koguo ndeto ni ayo kurwo thirikari ya gukoi serious na kumurika ndeto iyo ni uhoro uri karatathi ka namba 4 ngathiti-ini ya People Daily ni tuthikarathi ka namba 5 njogu ni twaragia maundu maingi na rimwe ndeto ikoneka tari cia mitheko pending bills leo cia thirikari ni 481 billion na ici ni kuga ni andu marutite wira na thirikari mabati gukorwo makinengererio mbeca ciao President Dr. William Ruto atigia thiku 20 akinyie nuthu mwaka wathani-ini na nĩeranĩire gũkorwo akĩmũrĩka ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũmbanĩrĩra kwa mathirĩ marĩa ene kandarathi na no suppliers contractors and suppliers matarĩhĩtwo nĩ thirikari na ihonge itiganĩte cia thirikari ũyũ nĩ ũhoro ũrabatara gũkuo tondũ urgent harĩ ũkũria wa bũrũri angĩkorwo thirikari ĩrĩ serious gũtigĩrĩra atĩ nĩ eka gĩko gĩa gũteng'eria ũkũria wa bũrũri nĩ harĩ wĩbata ĩke kũigana gutigirira andu aya ni marihwo na ihenya tondu urakora mundu gwitwo kihumo
kwina andu aingi muno matahitwo kwina andu aingi muno matahitwo angi mathiite na mbere guthinikanio ni mirimu kumana na mitangiko ya kimeciria. One example ni mutumia uretwo Hana Ndugire uria wa kuria uikaine muno ta cucu uria wa kuria Nyandarua. Mutumia ucio ni kwari na uhoro wa gukorwo niwe wekirire kaburo oro karau akiaga kurihwo ni thirikari ya county atangiuka nginya atorio ni ndwari ahuruka atari murihe. Ucio ni example imwe. Kwina oni njui matahitwo kwina njui matahitwo ni mabengi ni gukorwo mundu oire ngombo nigetha a supply thirikari kana ake kina on behalf ya thirikari no ihinda riria abati kurihwo ndarihirwo gugikinya handu makihingicana na bengi kiria aigithitie ta security gikioyo mundu agatuika agatahwo nginya mucii wake mundu uraikaraga mucii wake agatuika mukombori ni gukorwo ni atungatire thirikari no hindi ria mundu arathi gwika maundu macio ma utungata thengi ya gukorwo agikinyira faita ni akoragwo nginya na rwendo kuri thirikari kana kuri bururi wake kana ona kuri county yake agitungata na ngwire kihumo ono kore mundu akionera haraihu mundu we haraihu egwiciria no mundu ucio uranyaririka aikoragwo ire raini nene muno urakora mundu ucio ringi ona na tubiacara tungi tunyitagirirwo ni kabaida kau ekuona kumana na kandarathi iyo na tuo tukuhaguka na tubiacara tuu ni twandikite andu uguo gakora ni a string of personality of persons matuika akuhutio ni undu ucio na makorwo makiaga gya kuria makenyaririka rimwe ona andu amwe ona makiaga guthie makiremo kuingiria ciana thukuru ni undu umite haraihu muno andikitwo ni mundu ungi nake utararihwo hari undu ekite nende twaigua kurwo ikirorwo na ihenya muno makiria atutikaigua minyonyo ino tariu hindi ya Uhuru wa Kenyatta twaiguire arutaga nginya directives kurihwo kurihwo nginya ate na thiko ni tukwenda ona president hindi ria nake kwaria ndeto cia gukenia muingi ni cia bei rugame twari uhoro wa okorwo no kuhoteke kwirwo no kuhoteke okorwo gutingihoteka tumenye kura kuhoteka niki turabatara kwa maundu mamwe maragio na timelines na figures tariu wajira ni 481 billion havati yokorwo undu ucio kiaririo be it the president kana ni minister wa kigina akauga ni turatanya kuriha kwamba kuriha bilioni 200 by tariki 4 at least wone kwere kandu karekeka no undu ucio gakinyanirio to gutanya na risi ni cia account ni cia national account na kukura guomba yes ketwambe tuthi haha kana kana baitha tuno ko ni aguturehera mbeca first lady wa kuri America ni agugiuka Jill Biden eto ne Jill Biden ni ara urucio ri yatanyo ukura giuka guku kana kana baitha turi ko twira atariria muno makiria turerwo she'll be making her first trip to Africa as first lady no ni trifo ya gatandatu thiine wa gitaro-ini giki na rita ria gatatu Kenya okete ni okagite ku Kenya that time to Kenya oni ria mbere akirita first lady na ni aratanyo ukura ikimurika maundu megie mbeu njithi na atumia iguru rigie kindu gitagwo empowerment athuri twerirwo turi ngai ya thuri me ngai na riua magua muno makiru ni mekurorwo ni wega ni agagiuka muthenya ni kwambiria muthenya rucio mutumia wa president wa bururi wa America na Kenya toguo bururi uria ukoragwo gicera Africa ni aracera nginya bururi wa Namibia na no twiriririe oka na thegi ya kwariria maundu macio magie mbeu njithi na atumia agacerio kuria kumu muno agacerio kuria kwihire ni ngaragu tondu no makihotete ri maiya gutukua thai mongerere uteithio uria maheanaga muno makiria kuri icigo iria ng'umire muno kuri uraigua mahiu andu makihituka murakora nginya mahiu maraganite bara ni makuite angerekwo one aiarekwo one uria kuhana uria maundu mahana hihi na hihi undu ucio no ongerere uteithio uria bururi ungikorwo kiamukira kuma kuri America ona okorwo no wa ihinda na muno makiria wa mithemba ya irio kabiri yetagiriria kamukwa detoyo ne kometambia karatathi-ini kau na twambe turuge karatathi kana detoyo karatathi kana baisi kana ithatu koguo no ukorwo kimetambia muno makiria ndirenda gukumenyithia ndagika cigana ndagika 5 10 ciukite gukorwo gikunengereria 300 na nikuhitukira njira huthu muno makiria tengera woe thimu yaku thiare ha M-Pesa pay bill number wikire ya 570
31 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza ĩkĩra 99 wĩhotanĩre ngiri 300 nĩ 570 31 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi ngiri 300. Yes, nĩ thĩinĩ wa ndagĩka nini mũno ciũkĩte koguo ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩgeria mũnyaka waku. Karatathi ka namba 6 karari ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Eric Omon. Nĩ erega gũkũĩho hanyororo nake nĩ maragĩkorirwo magĩkĩrekererio na bail ya ciringi ngiri 10. Tũrerwo ũhoro wĩgiĩ kũrĩa andũ magĩthiĩte kũrĩa igoti-inĩ nao makĩenda NSSF ikorwo ikirigiririo gukorwo ikirenga mbeca nĩ ici ngiri igĩrĩ tũrarengagwo kũrĩ andũ kuma ngiri 6 magĩkinyĩte igoti-inĩ ndeto ĩyo na Eric Omondi nĩ yanjiguithirie ũru mũno nĩkĩ mũrũrũngano wake ndanawĩka ũrĩa kwagĩrĩire ena kĩhoto ta mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe gũteta igũrũ rĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre no arathire na imũndũ ihana kũhũna andũ matahana ta marĩ mararĩra na athi kwaria ndeto cia mũtu nĩ arabatiĩ gwetha andũ arĩa na nĩo aingĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na arĩa matararĩa irio maita merĩ no athire na andũ na mahana ta marangĩkorwo marathebeaga marĩ mũrũrũngano aya nĩ karatathi ka namba 3 nĩ ndeto ĩyo. Karatathi ka namba 7 ambunge gũkorwo makiuga kũgĩe na inquiry ya gũkorwo gũgĩthuthuria mateta marĩa merĩ gũkorwo makĩyumĩria nĩ ndeto tũraririe mũno makĩria mũthenya ngwĩciria wa ira igũrũ rĩgiĩ ũrĩa atumia makoretwo makĩnyarirwo kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya macani kũrĩa makoretwo makĩbindwo anene makoretwo magĩkoma nao na nĩgetha makorwo makĩretain kana kũmenyerera mawĩra mao. Nĩ ndeto gũkorwo ũgĩkĩhinyia hau na ambunge makĩonania mathũgũta mao no rũgamĩrĩri kana arĩa marakĩrũgamĩrĩire makambuni macio mameneja macio gũkorwo makĩamba makĩrũgamio wĩra nĩtwo two British companies Unilever na James Finlay icio nĩcio ikoretwo igĩkuruhanio na maũndũ macio. Ngwendaga tũmũrĩke tondũ ndamĩendire mahinda maingĩ njogu tũmũrĩke report ya thĩinĩ wa Daily Nation ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra ndaya nĩ ũhoro wĩgiĩ ambunge rĩu marenda tũcoke kũrĩa kwa 844 mũrĩga fix CBC or go back to 844 nĩ arakaru mũno makĩria ona senate marakorirwo makĩandijani gĩikaro nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria moritũ na mathĩna marĩa makoretwo mang'etheire mathomo ma CBC na mũno makĩria ngwĩciria junior secondary school nĩ werehete warĩ na maroiga atĩrĩrĩ kwĩna confusion nyingĩ mũno makĩria gũtirĩ na ũigananu gatagatĩ ka private na public schools na roiga atĩ rĩmwe marauga marabindwo makue mũrigo nĩgetha mathinge mathenya maya nĩguo nĩngũcakaya kuona atĩ ambunge na makoretwo bũrũri-inĩ ũyũ mararia mĩinũko ya ndara mĩinũko ya ndara kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ tũkorwo tũkĩmini rĩrĩa gũtukire rĩrĩa ũhoro ũkuhĩrĩirie kũhĩtũkwo nĩ mahinda hakwa ta mũndũ kĩũmbe ngwĩciria kuma Januari ya mwaka wa 2022 njarĩtie ũhoro ũyũ wĩgiĩ meharĩria na mĩtaratara ya CBC maita matangĩtarĩka na ona rĩrĩa ndoka haha nĩ ũheangĩte mweke wa kwaria ndeto icio rĩu harĩa tũkinyĩte ndirona twĩ ha kuga twĩkĩre ngia ya ribathi tondũ rĩu marauga ningĩ atĩ twĩcirie ũhoro wa gũcoka 844 ihinda rĩrĩa mangĩaugire ũguo rĩu nĩ ihĩtũke nĩ ihinda na already nĩ ta bũrũri nĩ gũkoretwo mũtaratara ũcio wa CBC ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩu rĩa kinya ngwĩciria rĩu nĩ mĩaka hakuhĩ 5 kana makĩria ũndũ ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrora nĩ ũhoro wa kũmenya ũrĩa mũtaratara ũcio ũkũgacĩrithio ũndũ ũmwe merĩga gwĩka kana matekire ũndũ ũmwe matekire wabatiĩ gwĩkwo hĩndĩ ĩno thirikari kana ministry ya gĩthomo ĩrĩga kuga atĩ nĩ irathũrima mathukuru meharĩria mamo ũiguage atĩ Kabũi kana kũngĩ nĩ merwo atĩ matikinyanĩirie gũkorwo na arutwo gũkorwo na junior secondary hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mabatiĩ kwambia kwaria mambe mauge thukuru ciothe cia mũthingi cia mũingĩ kũrarĩ na standard 6 kana grade 6 kũrarĩ na grade 6 arutwo mathiĩ kuo grade 7 gũkorwo nĩ makirire makĩreke nyamũ ĩyo yeĩtaga multi agency ehingĩrĩrie mathukuru mamwe gũkorwo mena junior secondary nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa rĩu twĩnamo kana marĩa marenda gũthondeka nĩmo mararĩrĩria rĩrĩa gũtukire
already kwĩna thukuru ciagiririo kuoya arutwo a junior secondary iracũngĩrĩria arutwo amwe mathamĩrio kũraihu mathiĩ kũraihu gũthomera kuo angĩ matwarwo boarding mũgarũ na wendi kana itanya rĩa aciari na kũmacũngĩrĩria ngarama nene na angĩ rĩu mararoka kũheo kĩbaũ o kĩroko gĩa gũthiĩ haraihu tondũ rĩu matirathiĩ thukuru ĩrĩa marĩ mathiĩ rĩu magĩthoma grade 7 na angĩ matirĩ maraingĩra grade 7 nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa magomeire mũtaratara wa CBC na ngwĩciria ũndũ ũrĩa mabatiĩ kuga nĩ kwamba kuga thukuru ciothe cia public yothe ĩrakoragwo ĩgĩthomithia nginya standard 8 nĩ kuga ĩrĩ na irathi ĩtĩkĩrie gũkorwo ĩna ũndũ ũrĩa ũrabatarania gwĩkwo na ihenya mũno thengia ya kũhe acio matũmĩtwo material iria ciagĩrĩire